Kũringana na arĩa meyoneire gĩcanjama gĩkĩ, abitha ũyũ wa borithi agĩtwarithia ngari yake kĩũmbe agũthĩte nduthi kuma na thutha na akoneka ta auma mũrĩu, na andũ mamũthiũrũrũkĩria makĩenda gwetha ũrĩa arĩa magũthĩtwo megũteithĩka, nĩguo abitha ũyũ arutire mũcinga na aratha andũ erĩ, na arĩa no atwarithia a nduthi no nĩ arĩa megũkĩte kwĩrorera gĩcanjama gĩkĩ. Tũngĩaria thondekerwo nona andũ mekwendaga nduthi ĩthondekwo, andũ matiuma na ũhoro mekwendaga nduthi ĩthondekwo. Rĩrĩa umire hagĩa na bunjo akiuga rĩu andũ a boda boda nĩ tũiguaga nĩ mũcinaga ngari ene na nĩ tũiguaga nĩ mũrĩ bunjo, koguo ndĩrenda mũcine ngari ĩno yakwa. Rĩu ndike kana nĩ hihi nĩo kwania ndiwe kana nĩo makiuma na bunjo kana gũthire atĩa, hau ndirĩ ndĩrataũkwo wega. Niĩ njokire kũigua andũ erĩ, mũndũ wa mbere ahũrirwo rithathi agwa na wa kerĩ ahũrirwo rithathi agwa. Arĩa mahũrirwo rithathi arĩa makua rĩ tio mauma thĩinĩ wa accident, acio nĩ arĩa mokire gũteithĩrĩria arĩa mekũringĩtwo, ona gũtuĩka kauma kaũndũ kanini tiga nĩ harĩa mũthigari ũcio agĩkorirwo akiuma mũrĩu. Thutha wa gĩko gĩkĩ nĩho kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩyũmbĩte haha gĩakanwo nĩ marakara na kĩamundia ngari ya abitha ũyũ mwaki kumana na matũkũya. Ngari yake nĩ yagĩcinwo nĩ mob, koguo ti atĩ nĩ andũ a boda macina, nĩ tondũ after all nĩ tũhota gũ contain everything na bunjo hatiuma, but nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo mena that painful nĩho haumĩra kĩcanga kĩu, no ti atĩ nĩ andũ a boda boda macina ngari ĩyo. Komanda wa borithi ceceni-inĩ ya Thika Lawrence Mũcangi nĩ ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde akiuga nĩ marĩkĩtie gũikia ngono abitha ũyũ, no thuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Gari pikipiki yake akaiangusha. Sisi hata kama tu ni askari, hata kama ni askari, kama kuna uwezekano, mimi hii kitu nasema yule mtu ako na makosa, kama ni huyo wa pikipiki tukiambiwa tuleteeni, tutalete. Sisi ni watu wa pikipiki, tukiambiwa mtu wenyu ndio ako na makosa tutalete. Lakini askari akiwa ndiye ndio ako na makosa, sheria iko. Ino nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.